na andu aria marutire ti andu ari muru na njokeria andu ari muru ngatho to ni mumirire mwatuthiurukeria twarega twaga nguraro iria andu acio mekwendaga gutugeithia kana gutuge ithuĩ tuoka kwa DCI nä marega gututhikiriria tondu tugukite kumenya matwarire honorable Peter Mwathi ku tondu kuratuika mamunyitire mamuikia Subaru na tutire turamuona tuthiĩ turamenya kuri ari mutumia wake haha ciana ciake ci haha maroria baba eko na director of investigation atukora haha arenda gutuuriria ciũria nja ona ndarĩ na karamu akĩandĩke na nĩguo tũkĩrĩngĩ no rĩrĩa ona tũtingĩmwĩra maũndũ mau mau twĩ nja no kuma uma na thiĩ na twaingatwo na ithuĩ tũrauga tũtigũtigithĩria tũgũcoka o gũkũ rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na tũtigĩrĩre andũ aitũ a Mount Kenya na bũrũri wothe handũ waruma thirikari ĩhotorete na nĩ ĩraheire nyanake makĩria ya 300 mbeca nyanake icio rĩu ciĩ wĩra ciĩrĩtwo irĩthiũrũrũkaga harĩa hothe rĩgathĩa-rĩ nĩ getha mathũkie mĩcemanio na irarĩhwo nĩ thirikari mũthenya wa rũciũ mabangĩte gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wĩ Embu marĩkia hau mathũkie mũcemanio ũngĩ wĩ Mũrang'a marĩkia hau mathiĩ ũngĩ wĩ Naikuru nĩ tũramenya no ithuĩ tugĩte atĩrĩrĩ mũgũtũhũra mwenda gũtũraga mũtũrage tũmũringane karũngo kangĩ no gagoka nĩ getha tũrũĩre bũrũri witũ no tũtigwĩtigĩra sisi pigeni sisi na tutaendelea kuongea we will never be cowed. What is the status of the deputy president? Alimia. Deputy president, niĩ nĩ njũĩ tũgĩtigana nake nĩ agurarire na thaa ici ona ũkĩaria nake nĩ ũraigua no nĩ tũkũmũhe riboti ĩyo mũthenya wa rũciũ tondũ mahiga nĩ maikirio ngari-inĩ yake cuma nĩ cikirio ngari-inĩ yake andũ acio matiuma na itheru na amwe tũreciria nĩ borithi arĩa megwĩkĩrĩte nguo cia raia tondũ kũu kuma na nyeki tũkũragia na mahiga marauma kũ ĩtondũ nĩ nyeki itherie kĩrĩ kĩharo no megũkĩte mebangĩte na target yuma rigathĩ wa Gachagua ithuĩ tũkorereirwo kũu thĩinĩ tondũ mathiĩ kũmenyage ngari-inĩ ĩrĩkũ kana ĩkũingĩrĩte ngari ĩrĩkũ ũguo ũrĩa tũrauga nĩ atĩ rigathĩ wa Gachagua mũmũhoere na ndekũguoyoha ndekũgĩa na guoya nĩ egũthiĩ na mbere kumĩra kũrĩ andũ a Mount Kenya na andũ a Kenya kana Mount Kenya nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitana nĩ getha tũtigĩrĩre tumekũmbua inchi yetu tondũ rĩu wathani ũrĩa wĩkuo ndũratũtwara ũrĩa kwagĩrĩire. Asante. Thank you mũno. Asante. Asante.